Nĩ mĩaka 41 kuma rĩrĩa mwana wa mbere aciarirwo kũhĩtũkĩra njĩra ya mwanya ya kũrehe hamwe itumbĩ rĩa mũtumia oro ũndũ ũmwe na hinya wa ũndũrũme, na thutha ũcio kũigwo keheri-inĩ gwa kahinda gatanyiheire thikũ ithatũ, mũthia gũcokio nda-inĩ ya nyina, njĩra ĩrĩa yũĩkaine ta in vitro fertilization kana IVF, ĩrĩa nĩ ĩmwe ya njĩra iria tũgũkorwo tũkĩmũrĩka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gitũ kĩa mwanya, ngarama ya gwĩtwo mũciari. Kũrĩ mwaka-inĩ wa 2012 niguo Agnes Wangui ũrĩa ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 49 aithĩranirie thĩna wake thutha wa gũkorwo ihiko-inĩ ithatũ na ciothe igakobobana kumana na kwaga kuoha nda. Arĩ na ruo rũingĩ nĩ aratarĩrio ũrĩa rũgendo rwake rwambĩrĩirie arĩ mũirĩtu mũnini mahinda-inĩ marĩa athomaga nginyagia kũgimara gwake rĩrĩa atuire matua ma kwambĩrĩria mũciĩ. Nĩ ndarĩkia cukuru ngĩũka gũkũ Nairobi. Brother yakwa tũiguanĩte mũno nĩwe woire ikinya akĩnjĩra arenda ndĩmũtarĩrie ũrĩa ngoretwo hana. Ngĩkĩmũtarĩria makĩaria na ndagĩtarĩ ũngĩ akĩndwara thibitarĩ. Andwara thibitarĩ nĩguo ndagĩtarĩ ũcio augire we ndarĩigua maũndũ ta macio. 2012 ngĩgĩa na thĩna wa mwĩrĩ, ngĩambire gwĩthũa nyondo, ngĩthiĩ Kenyatta, scan ũrĩa yaumire ndirĩ uterus. Ndaiguire ndakua ngoro, ngĩrirĩria gũkua. Niĩ ndeciririe ngire bara nĩguo nĩ ngari, rori yaikũrũkĩte mũno yarĩ na mũthanga yũka ĩhũrĩte honi, no niĩ ndetire ndiramĩona. Thiĩ ngĩrĩte, no Ngai wakwa nĩ anjiguĩrĩire tha, ndaiguire ndanyitwo na haha thutha. Kũnyũrũrio na gũthinĩkanio nĩcio ikoretwo irĩ irio cia Wangui o gwakĩa, makĩria ririkana ũrĩa anyamarĩkĩte nĩ ũndũ wa kiugo mũciĩ, kĩronda kĩrĩa atũire nakĩo nginyagia ũmũthĩ. Twanathiĩ get together, no rĩu mũndũ akerwo arũgame introduce ciana ciake, no nĩ njiguaga ndĩna ruo rũnene, ona rĩmwe makona tarĩ ignorance ndĩnayo, ngagona kũrũgama tondũ ngamera niĩ ngoragwo njikarĩte thĩ ngamera niĩ nĩ mũramenya ndĩ wiki ndirakĩrũgama ndĩmuonie kĩ. Na nyota wake wa kwenda mwana ndangĩhota kũũhithĩrĩra makĩria rĩrĩa ona mũtumia wohete nda. Ona kwana kinya handũ ngaiga narĩ korwo ndagĩire ndĩmuone tu ũguo acoke akue. Ona ingĩona mũndũ arĩ na nda, yani ndwaranaga nake kana mũndũ akuĩte kana, ngerirĩria narĩ korwo nĩ niĩ. Nĩ ruo rũkoretwo rũhinyĩrĩirie ihinda inene mũno. Ũthuthuria wonanĩtie mũtumia ũmwe gatagatĩ ga atumia 5,000 nĩ magũmagĩrwo nĩ thĩna ta ũyũ, na mathĩna mangĩ marĩa mamagiragĩrĩria kuoha nda, ta ũrĩa ndagĩtarĩ Jane Machira ũrĩa nĩ mũtaramu wa maũndũ mũciari aratarĩria. Condition ĩyo tarĩ ya kwaga uterus nĩ condition ĩkoragwo na rĩtwa rĩnene ĩtagwo Myarokitansky-Huster syndrome, Maya syndrome, okay? Tondũ nĩ rĩtwa rĩraihu mũno. Nĩ mũndũ aciaragwo arĩ na ovaries, no uterus nĩ yagire kũform wega, na ĩkoragwo ĩ percentage ya andũ na tũmĩonaga. Harĩ atumia mathĩna marĩa mangĩkorwo namo kaingĩ nĩ makoragwo nĩ mathĩna ma blockage, tube kũ-block ĩrĩa twĩtaga mĩkiha. Mĩkiha ĩngĩ block nĩ ĩrehaga thĩna tondũ matumbĩ matikũhota kũingĩra thĩinĩ wa nyũngũ ya ũciari, na ona mbegũ cia mũthuri itikũhota kwambata. Harĩ arũme thĩna ũrĩa mũnene mũno nĩ mbegũ gũkorwo ciĩ nini, sperm. Ũkona na mũndũ ndakoragwo akĩmenya, no marona na mũtumia wake wega, no mbegũ twarora maĩ macio tũgakora gũtirĩ mbegũ. Ĩyo nĩ kĩndũ tũtaga azoospermia.
Ona kuri oguo kuri njira ingĩ nyingĩ iria aria marĩ na thĩna ta ũyũ mangĩhũthĩra gutigirira nĩ magĩa mwana, iria nĩ ta gwetha mũndũ ũngĩmakuĩra nda nĩyo surrogacy, kana njĩra ya IVF iria mwana athondekagĩrwo nja ya nda ya nyina na thutha ũcio gũcokio nda-inĩ o ĩyo ya nyina. Na IVF nĩ harĩa tũthiaga tukoya matumbĩ, tukaruta matumbĩ mwĩrĩ-inĩ na tukaheo mbegũ cia mwanaume iria ciĩtagwo sperm, cigacoka cigatwarwo thĩinĩ wa IVF center, cigakũra ho na tugacoka tugacicokia thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩu cituĩkĩte kana kanini na twĩtaga embryo. Katika kari kana nĩ cells cikoragwo cituĩkĩte embryo cingĩhota gũkũra thĩinĩ wa mwĩrĩ. Cemania na Lilian na mũthuriwe Abednego aria makoretwo kihiko-inĩ gwa kahinda ka mĩaka 13, kuria nĩ amwe aria magunĩkĩte na mũtaratara wa IVF uria mayũkirie thutha wa kwaga mwana kihiko-inĩ kiao. Tulikaa kwanza kwa marriage for 2 years bila kupata mtoto. Ndio tukajiuliza kwani ni nini mbaya? Mbona vitu haziendi vile yani inatakikana mkishaoana? Unakaa hivi unasikia mtu anakuuliza kwani kunaendaje? Walimu walikuwa wengi. Tuliweza kuambiwa tumia hii dawa, madawa ya kienyeji, dawa za nini. Wanasema Wakisii wanapeana dawa mzuri wanatupea, wengine wanasema hapana, jaribu ya Wamasai. Unajaribu, wanasema hapana, kuna ya hata wakati mmoja tulienda sijui Mount Elgon. No kuri mwaka-inĩ wa 2016 Lilian akiamũkĩra riboti ĩrĩa yacenjirie mũtũrĩre wake kaimana thutha wa kũmenyithio mĩkiha yake yarĩ mĩhingũku, noguo ndangĩahotire kuoha nda, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie kũhũgũkĩra ũhũthĩri wa IVF, kuona noyo yarĩ njĩra na kĩhonia gĩa thĩna wao. Wakati nilianza hiyo process ilikuwa mzigo. Unajua ile yani jani nitaiweza kweli, nitamaliza. Kwanza umezoea kuwa active, lakini sasa unaambiwa ni total bed rest. Sasa nikajiambia hata kama nimekaa kanisani hii miaka yote, nakumbuka hiyo siku niliambia Mungu nilimwambia Mungu, hii 2017 ndio nakupea ya mwisho, ikipita mimi na wewe tumemalizana. No kuri mwaka-inĩ wa 2016 niho rũgendo rwa Lilian rwambĩrĩirie rĩrĩa amũkĩrire riboti ĩrĩa yacenjirie mũtũrĩre wake kaimana thutha wa kũmenyithio mĩkiha yake yarĩ mĩhingĩku na koguo ndangĩahotire kuoha nda. Baada ya mimi kuambiwa sasa tubes zimeblock, siwezi pata mtoto naturally. Ili take time ndio tukuje kuaccept hii mambo ya IVF. Kwanza tulikuwa tunajiuliza sasa hii process inafanywa aje, itakuaje, is it going to work? Hiyo wakati sasa ndio ilinifika mwisho, wakati nimeona sasa kila mtu amefanikiwa, ni mimi peke yangu nimebaki. Nikajiambia hapana, juu marafiki wananiuliza kwani wewe ni nini mbaya? Haya, relatives of course kuna wenye wanauliza tu ni shida gani, ni nini mbona ufaulu? Ndio nikajiambia hapana, wacha tujaribu tu ya IVF tuone itakuwa aje. Mwaka-inĩ wa 2017 makĩhota gwetha mbeca iria ciendekanaga thibitarĩ-inĩ, thabarĩ ĩrĩa marauga ndĩarĩ hũthũ, no wetereri na kũrũmĩrĩra mawatho marĩa mendekithĩtio nĩ ndagĩtarĩ makĩmahotithia kwamũkĩra mwana wao ũrĩa warehire gĩkeno gĩtangĩtarĩrĩka nyũmba-inĩ yao. Na nashukuru Mungu kwa sababu at the end of it nilishika mtoto kwa mkono. How was it? Hey, my mother-in-law can testify. I really cried. Yani ni mimi nimeshika mtoto kwa mkono hivi after all this while. Mtoto mwenye sikuwa sure kabisa nitawaipata. Lakini ndio huyu nimemshika, nililia kweli kabisa. Ilikuwa furaha ya ajabu. Ya ajabu kabisa, yani I can't forget that day. Nakumbuka hata mama yangu wakati alikuja nilimuona tu hivi. I wished my dad was there to see that.
Ona kuhana uguo njira ino ndikoragwo iri igana kwa igana, amu kuri manageria kumihuthira makaga umithio thengia kurika makiria mihuko-ini yao na kwima kuingi, undu uria umatuirie na ironda cia ngoro iria irurumukaga o hindi toria Jacinta Jerry aratariria. Ndiari na uhoti wa gukorwo na mbeca icio, ona ni ndethaga ngiremwo, no ndonire wega kaba njitite andu ngikaga cai, ngita andu a family, ngita arata na andu a wendi mwega, na ngiona mbeca icio ndetagio 500,000. Ndathi kwi ndagitari ni akinjiririe ati iguthie 100%, na ni ngigitikia tondu na andu ndakimetana ni manjitikire. Ona ndathie ndambiririe horo ucio na ngikirwo, ona ndekirwo after mweri umwe undu ucio ndwanyitire, ndakorirwo ndina ruo ruingi na ihinda rimwe iritu muno na ndietikagia nini. Na kuri aria matiganaga ni undu wa kwaga ciana, na ndikiuga mundu ahikiririe mundu ungi tondu ona titiketi uguo gikristiano. Arafu ririkana toga to mutumia akoragwo na thina. Iwe uri mwana ume ukorwo nduri na thina, ukorwo ina thina nduri na mbegu, ukwenda mutumia uyu athi kuri mundu ungi, kwa andu ni maiguane. Wanawake wenye wajabarikiwa wasi give up, kwa sababu madaktari ndio wanaweza kuambia haiwezekani, lakini Mungu amepea the same doctors option nyingine. Hata kama tubes zimeblock, kuna njia nyingine ambayo Mungu anatumia kama hii yenye sisi alitubariki nayo. Yesu ametuita kila mmoja ili tujitolee kufanya kazi yake. Mavuno mengi shambani mwa Bwana, wavunaji ndio wachache. Ni imwe ya njira cia kugia mwana iria i ngarama ya iguru na iria irituhitio ona makiria ni mitangiko ya kimeciria kuri andu aria mana mihuthira, ni amu no gicunji kia 40 harĩ 100 kia andu aria mamihuthagira igacagira. Thina wa uciari thiini wa gitaru kia Africa urugameire gicunji kia 22 nginyagia gicunji kia 25 harĩ 100, no thuthuria oro undu umwe na uhigiriru wa marigitari ugathie na mbere na guteithiriria andu aria mari na thina ta uyu na kurehe gikeno miturire-ini yao. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Mwihaki wa Ndogo.